ngatho cia mwanya muno makiria we uthite na mbere na gutwarana hamwe na ithui ceceni-ini ya Ithaga TV na muno makiria tabarĩra-inĩ ya Kindu wanie nĩ twakorwo tũgĩcokereria na tuthiĩte gũikĩria rĩ ngũmwĩrĩte atĩrĩrĩ manyitanĩire pointi Musyokas mena pointi 20 ithe na nyina wa Kĩari nao mena pointi 20 turatwarana haha kwa haha ririkana mawatho ma tabarĩra ĩno ya Kindu wanie gũcokia ni sekondi 30 na ukiurekere na pointi 5 atumagarĩtio nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors na arĩa megũkorwo makĩhotana marainũkĩra na shopping voucher ya ciringi nginenge ciringi 5,000 na oho kũrĩ na iheo ingĩ baribari ona arĩa megũkorwo magĩũka namba 2 rĩ marĩ ona iheo ciao ũguo gũtirĩ kũhotwo nĩ takĩ nĩguo kana ũrakorwo ũgĩthoma kaũndũ ka mwanya kĩgiĩ hiko kĩgiĩ maũndũ megemainie na wendo rĩu hiwe wina mwenda waku ri ni kuhikania muhikanĩtie kana ni guikarania muraikarania ndukahure gukuria ndakuria ungenda gukorwo giuka show-inĩ ĩno ya Kindu wanie korokeranĩria hamwe na ithuĩ kuhitukira namba ĩyo na hau ũguo ukorwo gĩkia ihoya rĩaku nĩguo ukorwo kĩingĩra draw-inĩ ya arĩa magĩkorwo magĩtwo tabarĩra-inĩ ciũkĩte kumanagia na hau tukorwo tũgĩcokereria ciũria-inĩ cia muthako wa Kindu wanie kĩũria gĩkĩ kĩrĩ mwena wa athuri kĩrĩa gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ gwĩtwo ithe wa Kĩari na ngũkũria atĩrĩrĩ mwendwa waku athomeire thukuru ĩrĩkũ ya mũthingi na thukuru ĩrĩkũ ya secondary? Thukuru ĩrĩa athomeire primary thukuru wa Chief wa D agĩcoka secondary agĩthiĩ o Chief wa D secondary school na ithuĩ twambĩrĩirie. Haya kuringana na ũrĩa twakorwo tũgĩtuithania tondũ hena mwerekeri we haha matũ-inĩ makwa aragia ngĩaria mama ta imagine no aragia ũrĩa ũngĩ akĩaragia no nĩ wĩra wake kuringana na gũtuithania kwa ABC makorwo makiuga atĩ andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra pointi ciao 5 nĩ amu makorwo mathomagĩra cukuru ũmwe na nĩ thukuru wacokire ũgĩcenjia rĩtwa thutha-inĩ. Haya kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ twareke nyina wa Kĩari nĩ twareke nyina wa Kĩari nĩguo tuma ithe wa Kĩari kana nyina wa Kĩari tuma ithe wa Kĩari kuma gĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Musyoka ndĩrakũria atĩrĩrĩ ayayaya we rĩu gĩkĩ rĩ kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku Musyoka kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku Musyoka. Haya mwamũmunyanĩire kũ na mwendwa waku rĩa mbere? Kũ mwamũmunyanĩire kũ? Gwake Othika ndio nĩ mũndũ nĩ aikarania tũtirege tũgetetere ndũgetetere taruo nawe mwĩroreri wa Ithaga TV rĩ ndigũcokera kĩũria kĩu ta mwĩririkanie hau mũrĩ erĩ ta mwĩririkanie mwarĩ kũ mwarĩ kũ? Haya andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra pointi ciao 5 tondũ mũndũ gwĩtwo Wanjikũ kugĩte atĩ nĩ nyũmba no atwĩra atĩrĩrĩ tikenda kũmenya nĩ kũ nĩ nyũmba yao ũguo nĩguo atwĩrire no Musyoka nĩ atwĩra thengio Musyoka nĩ gũtwĩra thengio nĩ gũtwĩra nĩ kũ ona ithuĩ nĩ tũkũrigĩtwo nĩ kũ tondũ egũtwĩrĩte nyũmba rĩu tũkũrigagwo nĩ nyũmba ĩrĩkũ yao kũ. Haya andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra pointi ciao 5 kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa atumia mũndũ gwĩtwo nyina wa Kĩari kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku na kĩũria gĩkĩ tũrakũria atĩrĩrĩ mwendwa waku mũkĩendana eriragĩria mũgĩe twana tũigana? Hau reke njuge tatiarĩ na ũhoro wa ciana kiasi gĩa ciana hatirĩ handũ twaiguithanĩirie hatirĩ handũ agwetire atĩ tũkũgĩa twana tũigana ciana cigana.
itho akĩrio kugĩte atĩa ataikorwo nĩ endete we ndiũĩ niĩ hakwa ndiũĩ ndiamwĩrĩte ciana iria ndenda hũthĩra kĩrĩa ndiamwĩrĩte ciana iria tũrenda no wendi wakwa warĩ tũkorwo twĩna ciana inya ciana inya na hau niho tũkagĩra Ithaga TV tondũ korwo nĩ amwĩrĩte rĩ ndangĩagĩa kĩũria kĩu ĩndĩ ciũria itirĩkĩte na no wega tabarĩra ĩno ririkana nĩ tabarĩra ya gũkorwo tũkĩrehe mũno makĩria ihiko mũgakorwo mũkĩmenya nanga nĩ matũtioyaine ta rĩu mũkambia kũrania kĩũria kĩu we nĩ ũngĩamenya na nĩkĩo tũroka Ithaga TV na no wega andũ acio nĩ makorwo magĩcokia kĩũria ĩndĩ nĩ makorwo magĩte pointi cia ũithano na ciũria itithirĩte nĩ tũrakorwo tũgĩthiĩ na mbere kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa Wanjikũ kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku na ndĩrakũria atĩrĩrĩ mwathire date cigana na mwendwa waku nĩguo ũkinye kũmwĩtĩkĩra mwathire date cigana na mwendwa waku nĩguo ũkinye kũmwĩtĩkĩra ndirona ka twathire date ndambire kũmwĩtĩkĩra tũtathiĩte date mũcioka yani wetĩkĩrio ũguo hatarĩ nginya date thiri yarĩ kĩ taiyĩra njeci thiri gwĩtetera oro wega haya andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra pointi cia ũthano tondũ mũndũ gwĩtwo Mũcioka ekugĩte atĩ ona matiathire date haya aca onaiga mena mĩaka igana kĩhiko 3.5 acio anga nĩ moĩ kĩrĩa mendaga nĩ ũrĩa gũthiaga haya kĩũria kĩu Wanjikũ nĩ makorwo mũkĩgwatĩra pointi cianyu 5 na kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ gwĩtwo Mũcioka nĩ ithe wa Kĩarie kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ gwĩtwo ithe wa Kĩarie na ndĩrakũria atĩrĩrĩ ithe wa Kĩarie gatagatĩ gaku na mũtumia waku no wĩthambaga kahinda karĩa karaihu no ũtindaga bafu gatagatĩ gaku na mũtumia waku no hũthĩre gĩkero niĩ thiĩte bafu nĩ gũtuĩkaga nĩ ndindaga bafu mũno kinya makanjũria ka ndĩ na ndoro hau ndikwaria mũno tondũ onania njĩra ũikaraga bafu guothe nĩkĩ nawe korwo ndũkĩrĩ na ndoro we ona ngonu ũrakĩrĩha thitima nĩgetha there piũ nyone kana nĩ ngwerũha tondũ ndĩ mũirũ aya andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra pointi ciao 5 kai kũnyitanire haya ririkana no tũrathiĩ na mbere na ciũria na no tũthiĩte oro wega tũthiĩ mwena wa Mũcioka kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku kana kanyu karĩa mũrĩ nako ka mbere gaciarirwo tarĩki mweri na mwaka ũrĩkũ iyo nĩ birthday ya kana kanyu birthday ya kana kanyu nĩ yarĩ in short ana no hũthĩre gĩkero Victoria aciairwo date 27 mweri wa mũgwanja 2021 Wanjikũ ndaretĩkia Wanjikũ atinĩte ndaretĩkia mama atĩ Mũcioka nĩ agĩa kĩũria kĩu ndakwĩra korwo Mũcioka nĩ ariganĩrwo nĩ kĩũria kĩu ũmũthĩ Wanjikũ angĩamũtwara kanitha mbere ũyũ nĩ ndamũhe kai ũrĩa mũkwenda nake Wanjikũ akĩnete kae kuona atongeriganĩrwo mariganagĩrwo mũno dates matimanyanagia dates Mwarekeri wakwa arauga atĩrĩrĩ yake kũririkania ririkanagia ona yake we mwenyewe ona yake we mwenyewe rĩu mwarekeri wakwa gwĩtwo Eriki Mũrĩithi arauga atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe mũthuri wa mbere
gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na kũrĩa ũguo werũ-inĩ nginya kũrĩa Somalia niwe wa mbere kũmenya birthday ya mwana wake ahũrĩrwo makofi. Aya andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra point 5 kai makũnyitanire gũkũ. Haya kuma hau tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa atumia nĩguo, na ici nĩcio ciũria cia mũico cia point 5 nĩguo kuma hau tũkorwo tũkĩingĩra cia point 10. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ gwĩtwo nyina wa Kĩariĩ, na kĩũria gĩkĩ ndĩrakũria atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka ngũrwe na mbũri mũthuri waku angĩcagũra kĩ? Kũrĩa kana kũrĩithia? Kũrĩithia. No njugire mbũri. Ukiuga mbũri. Haya. Ithe wa Kĩariĩ ũgũtwĩrĩte atĩa? Ngũkwĩrĩte indo igĩrĩ, ndakwĩra mbũri na ngũrwe. Ngũkwĩrĩte indo igĩrĩ, ndakwĩra icio cierĩ hatirĩ kĩndũ itendete. Na rĩo ũrageria gwĩka atĩ? Ũrageria kũgera njĩra ndaihu? Nĩguo ngũkwĩrĩte mbũri kana ngũrwe, icio cierĩ. Haya na tũkĩrora rĩ ka video karĩa gaku nĩ tuonire mũrĩithagia mbũri na ngũrwe. Nĩguo. Ũndũ ũcio anga nĩ wanyitana. Na nĩkĩ nyina wa Kĩariĩ akĩgwa hau? Tondũ rĩrĩ icio cierĩ twĩ nacio. Akiuga mbũri. Wanjũria kĩmwe. Oria kĩmwe. Nĩnduoria kĩmwe. Oria kĩmwe. Nĩangĩacokia ciĩ. Oria kĩmwe ndũnanjĩra. No nĩ ũngĩacokia uge atĩrĩrĩ cierĩ. Ndũ wanjĩra kĩmwe. Na niĩ na njuge atĩrĩrĩ mbũri nacio reke nyongerere hau ngo nĩ kuongagĩrĩrwo. Tondũ ona hakwa mbũri nĩ njũĩ nĩ itũteithĩtie mũno. Tondũ ona tũkĩrutĩra anake aitũ hako twarutire mbũri gĩcegũ. Tũtiathire kũgũra mbũri na kũu nĩ citũrĩithĩtie. Rĩu koguo nĩ nyonaga cina benefit. Tũkũrĩtie atĩrĩrĩ nĩkĩ mwendwa waku angĩcagũra mbũri kana ngũrwe? Nĩ ũngĩatwĩra atĩrĩrĩ niĩ mũthuri wakwa ũrĩa ndĩmũĩ endete cierĩ tondũ na nĩcio tũrĩithagia. Hau nĩho kĩ? Hau nĩho mũthako ũrĩ. Reke naniĩ ndĩcokie tondũ ona ngũrwe ndendaga. Ona tũkĩuga ũhoro wa ngũrwe ndendaga nĩ aregete mũno. Wanyita rĩu nĩkĩo ngugaga mbũri nĩ kĩrĩa favorite yake. Kĩmũhũre niĩ mahĩtia makwa basi. Ngũrwe ndendaga tondũ ona tũkĩambĩrĩria project ĩyo ya ngũrwe nĩ niĩ nda insistire. Tondũ nĩ ndendete. O nĩkĩo wauga mbũri. Nĩkĩo ndaiga mbũri tondũ mbũri nĩcio. Ati nĩwe wagĩkũgũithia. Kana tiguo. Mbũri nĩcio tondũ ona nĩcio itũteithĩtie mũno. Nĩ itũteithĩtie mũno. No wanjũria nĩcio tũrĩithagia. No nĩ mwakorwo mũgĩte point cianyu tondũ wa rĩrĩ. No igua nginya nĩ andete tarakauga atĩrĩrĩ ugire cierĩ nĩguo ugire ũngĩcagũra cierĩ mbũri na ngũrwe. Thĩna ona ti witũ. Nyina wa Kĩariĩ uga atĩrĩrĩ ona ngũrwe ona ndwaciendaga. Rĩu nĩwakĩona anja ĩho. Haya Wanjikũ kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Rĩrĩa mũthuri waku athiĩ gũcera na kũu nja na jeshi yake na arata ake, nĩ harĩ handũ harĩa hihi ũngiuga atĩ kĩahũthĩre kĩmonimoni favorite harĩa ũngĩmũkora nĩ ha? Ndiũ ũrĩa hetagwo specifically but no explain ũhoro waho. Nĩ twĩre nĩ ha? Kũrĩa kuonagwo mũbira. Kũrĩa kuonjagwo mũbira. Kũrĩa kuonagwo mũbira. Haya, andũ acio nĩ makorwo magĩte point ciao ithano tondũ ekugĩte atĩ we either mũciĩ kana wĩra-inĩ. Haya, na kumanagia na hau twakorwo tũkĩrĩkia ciũria cia point ithano na ndĩrona ta kũnyitana ona ngorwo ndirĩ ndĩraheo maumĩrĩra nĩ njũĩ kũhana ũũ. Maumĩrĩra nĩ thutha-inĩ. No kumagia na hau rĩ rĩrĩa tũkorwo tũgĩthaka mũthako wa point 10 ici nĩ ciũria cia ciĩko. Ciũria cia ciĩko mawatho mahana ta ũũ. Ũgũkorwo ũkĩoya karatathi umĩre haha mbere, woe karatathi umĩre haha mbere,
ukorwo ugigathoma muri hamwe na mwenda waku wi mwena uyu mwenda waku akorwo mwena uria ukorwo kĩa karatathi ukorwo githoma kandikitwo atia na ndukarie na mundu ndugakorwo kirau kana u haha niho tutwikaga tutiraria na tutiraria haya anja ya karatathi gaka iguka na ciiko weke nginya na ciiko nginya mwenda waku amenye warikia guthoma unengere niguo nani ngoro githoma niki niguo ngoro ngimenya ni atia ureka kana ni kurekia warekia akorwo meciria maku ni marekia no muhaka ngoro ngimenya niki ureka haya na niguo haya riu kumanagia na hau tukorwo tukiambia tukorwo tukirikiria na family ya Musyoka niguo kuma hau tuguthie mwena wa family ithe na nyina wa Kiarie na kiuria kia mwisho tukuritie nyina wa Kiarie niguo ni haya nyina wa Kiarie niwo kwambirira no gukorwo ugiuka haha mbere aba wa karatathi au niko kwendai haya bi haha uguo korwo kirugama hau ithe wa Kiarie korwo githie mwena uria haya ukorwo ugithie hau uguo na gutire kuheherera ni tuwe ni kuri kindu gitagwo andu aria mendaine ta makamba ithe we ni mari uria maragia ni kinya ndakiambia kumaka na menya hari uria andu aya maragia na tondu maikaranite kwa ihinda inene kwi mundu wikaga akamenya akiu ni giciko ungiekaga ukamenya ruma no haya nike tukorwo tukiona no wakorwo ugieka uguo haya korwo githoma karatathi kau kiuria giki kina point 10 na ndukarie na ndukamuonie aya no wakorwo no thoma no waigania guthoma unengere waigania kunyita niki kiu ukorwo ukinengera niguo ukorwo ugika na ciiko menya ndukamuonie nyita karatathi kau wega ukahithite muno no anyita niki aya nengera na ithe wa Kiarie wikare na microphone kana ukorwo niguo gwitura kana ni amenya kana ndanamenya haya na no awambie na ciiko kahinda-ini gaka nginya amenye niki ureka uhingura murango aya andu acio ni makorwo makigwatira point 10 makorwo makihurira ruhi aya kumanagia na hau tuguthie mwena wa ithe wa Kiarie na akorwo agithoma owe karatathi karia ukuona niko ukuhota guthoma owe kamwe haya korwo gigakahingura ndukamuonie no ciiko na gutire kwaria kiugo kia mwisho kio no anyita no hota guthoma amba unengere uhote ukiona niki kiu aya kuhoya aya ithe wa Kiarie takorwo kira mutumia waku mwendwa waku kindo waku kairitu gaku kahiki gaku tamwire atiriri wakorwo githoma ritwa ririku uthira gikero ibuku aya andu acio ni makorwo magite point 10 no muoye na point 10 no ni mwate point 10 ni undu waku tondu ibuku kuhoya taru korwo gwandikite kuhoya ingi kwandikite kuhoya niguo ingi kwandikite kuhoya na kuhoya itiguo uko iti kuhoya haya noti ni ndukanjoria haya korwo mugicokereria haha na muhurire ruhi tondu ni makorwo magicokia ciuria ciao ni makorwo magika na ciiko ni kuri kuhoya na ni kuri ibuku kumanagia na hau tukorwo tugithie mwena wa Musyoka tukorwo tukiambia na mundu gwitwa Wanjiko kurugama mwena ucio hapa woe
Haya, mundu gwitwo Musyoka korogioka mwena uyu na huthire gikero niguo tukorwo tugikuigua. Haya uguo uramurora uguo na mai ndu uramurora. Haya ukorwo githoma warikia guthoma unengere niguo ngoro ngiona niki kiu kiandikitwo ndigeciria ni wakorwo ukirekia kana ugite kariko. Ba unengere ngoro githoma. Haya gwikana ciiko ti kuonereria ni gwikana ciiko. TV. Haya kumanagia na hau tukorwo tugithie kwi Musyoka ni mamenya mauga anja ni TV warikia guthoma unengere karatathi. Haya Ngoko. Haya andacio nĩ megwatĩra na mũkorwo mũgĩcokereria andacio nĩ makorwo makĩgwatĩra pointi ciao 10. Ũguo nĩguo kũhanaga gũkũ gwa tabarĩra ya kĩndũ mathabu tũkorwo tũgĩkĩrwo mwena ũrĩa ũngĩ na ũguo nĩ gwakorwo gũgĩthiĩ tabarĩra nĩ ya kĩndũ waniĩ na nĩ mũndũ ũcio ndakwĩra nyakanya biũ ta ngũkũ nginya korwo akĩmenya. Haya tugacokia ngatho mũno makĩria na nginya hau tũkinyĩte nĩ twakorwo tũkĩinĩkĩrĩria ciũria cia tabarĩra ya kĩndũ waniĩ. Ririkana tabarĩra ya kĩndũ waniĩ nĩ ya gũkorwo tũkĩrehe hamwe mũno makĩria andũ arĩa mahikanĩtie mwakorwo mũkĩririkania kana nĩma nĩ mũyaine kana no gũikarania tondũ niĩ andũ aingĩ nĩ gũikarania. Ta rĩu wena mwendwa waku ta mũiyũrĩ nĩ gũikarania mũraikarania kana nĩ mũhikanĩtie na nĩho tũrokĩra Ithaga TV. Na ageni aitũ nĩ a mwanya mũno makĩria nĩ amu nĩ metĩkĩrire gũkorwo magĩũka matinetigira ona atĩ ũcio wa mbere nĩ ũndũ wa kwĩrahĩra mũno makĩria ta marore ũthaka ũcio wao uthaka nginya wa ngoro na nginya wa gwĩtĩkĩra. Nĩ twakena mũno makĩria nĩ gũkorwo mokĩte na kumanagia na hau rĩ tũgũkorwo tũgĩũka haha ũguo kana gũkorwo ngĩũka mwena ũyũ nĩguo tũkorwo tũkĩrekererio maumĩrĩra maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩmenya nĩ amakorwo magarĩ na pointi nyingĩ na iheo ciakwa nĩ ngũkorwo ngĩreherwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kevin nĩ ũrakorwo arĩ mwena ũcio. Mũndũ gwĩtwo Kevin korwo nĩ wakĩona wona ũrĩa ara bounce thengiũ mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Kevin nĩ ũndũ wa gũtũrehera iheo cia kuma kambuni ya AMG Realtors. Mũndũ gwĩtwo Kevin ndikwaria mũno tondũ nĩ ndĩrenda kiumia gĩkĩ ngombere 1,000 ũguo ndikwenda kũmũthũkĩria rĩtwa. Kumanagia na hau family ya The Jiris mwĩkuo kana mũtirĩ kuo? The Jiris nĩ megwatĩra pointi ĩngĩ na ĩngĩ na ndirathiĩ atĩ na arĩa marĩ na nini na arĩa marĩ na nyingĩ aca nĩ ndukanagia ũguo ti kuga atĩ tongoro ndambia nao rĩ atĩ nĩo mena pointi iria nini kana nĩo mena pointi iria nyingĩ. Tunyitane hau. Jiris marĩ na pointi ĩngĩ na ĩngĩ pointi ti 5 ti 10 ti 22 ti 28 ti 40 marĩ na pointi 40. Marĩ na pointi 40 nayo family ya The Kithukas nao marĩ na pointi ĩngĩ na ĩngĩ ti pointi 20 ti pointi 20 ti pointi 5 ti pointi 30 nao marĩ na pointi ĩngĩ na ĩngĩ pointi 30
30 wongerere kibao marĩ na pointi 50 ndocio nĩ makorwo magĩkena na kumanagia na ũguo tũkorwo tũkĩambĩrĩria na bamĩrĩ ya the Jiris gũkũ mũciĩ ũyũ tũtiumaga tũtiekaga andũ mathi moko matheri na nanya kuma haha kwĩna iheo ingĩ by the way nĩ mũĩ ũguo mũtiũĩ hena iheo ingĩ kuma haha haya mũkorwo mũgĩũka haha ũguo nĩguo tũkorwo tũkĩmũnengera iheo cianyu twambĩrĩrie na gũtwĩra mwakorwo mũkĩigua atĩa ũhoro wĩgiĩ tabarĩra ya Kĩndũ-wa-niĩ na atĩ nĩ muoka gũkũrĩa mbere. Niĩ ndaigua ndĩna gĩkeno mũno onokorwo twagĩcindwo na pointi icio 10 rĩ ndaigua ngenete mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩkinyĩtie station-inĩ ĩno ya Ithaga. Nĩ twakena mũno makĩria. Twakena mũno ona eroreri ona inyuĩ mũke mũgerie mũnyaka. Haya nĩ twakena mũno makĩria gĩtũmi kĩa atĩ nginya nĩ mwakorwo mũgĩtĩkĩra gũka gũkũ na ona no twende mũngĩ tondũ ti atĩ nĩ ũndũ wa thirĩra haha ona mũngiuga atĩ no mwende gũka rĩngĩ rĩ ĩtogũka. No tũgũka. Ĩni no gũka. Ĩni mĩaka 37 rĩ mĩaka na hena rĩu ĩrĩa ya primary na ya secondary. Ĩyo tũtitarĩte. Ĩyo tũtitarĩte. Ucio nĩ kiu nĩ kĩonereria kĩa mwanya mũno makĩria na nĩ mwakorwo niĩ tani hakwa nĩ mabundithio ũndũ wa mwanya mũno makĩria tondũ mĩaka 37 ti mĩaka mĩnini gũkorwo wĩ kĩhiko-inĩ na nĩguo atumia morire mũndũ gwĩtwo nyina wake arie ti kaũndũ kanini korwo gĩtwĩra hihi wakorwo kĩigua atĩa gũkorwo gĩũka tabarĩra ya Kĩndũ-wa-niĩ. Niĩ nĩ ingĩcokia ngatho mbere kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ ĩyo na mũthenya ũyũ ona gũkorwo twĩ kĩrĩa-inĩ gĩkĩ studio ĩno na Ithaga tondũ tũmĩonagĩra o haraihu no rĩu twĩ gũkũ twĩrehete nginya gũkũ ngakena mũno na Ngai agathwo. No mwende gũka rĩngĩ? No twende. Indo ĩngĩ rĩu nĩ gũthiĩ o ũrĩa Ngai agateithia. Na nĩ wega mũno makĩria. Ithe wa Kĩarie tũhe kaũtaro kanini kegiĩ kĩhiko. Ũtaro karĩa ingĩheana no njĩrire mbeũ njĩthĩ ndĩkae gwĩtigĩra ũtũũro nĩgĩe na bamĩrĩ na momanĩrĩrie. Nyina wa Kĩarie kiugo kĩa airĩtu ahiki kũrĩa nja kegiĩ kĩhiko. Niĩ nani no njĩrire ahiki rĩkĩmete ahiki mũndũ ndagathikĩrĩrie na kũu mataro ma arata ake kana athiĩ kwa mũndũ akerirĩria kĩndũ gĩtarĩ gwake rĩngĩ makarehaganagĩra thĩna na mũthuri wake akamwĩraga kwang'ania kũhana na we ndwĩkĩte ona mũndũ akagĩa na wetereri ĩna gũkirĩrĩria. Ĩni mahau tũkorwo tũkĩmũnengera iheo cianyu kĩheo gĩkĩ kiumĩte kambuni ya wendia wa mĩgũnda ũkorwo mũkĩamũkĩra kĩheo kĩanyu kambuni nyitĩrĩra kĩheo gĩa kambuni ya EMG Realtors kambuni ya wendia wa mĩgũnda na nĩ ngatho mũno makĩria gũkũ tũtiumaga gũkũ gũtirĩ mũndũ tũrekaga ume moko matheri na nĩ twakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũka. Haya tũkorwo tũgĩcokereria kumanagia na hau ũguo tũgũkorwo tũkĩheana iheo cirĩ cia mwena ũyũ ũngĩ na shopping ĩno Shana Voucher ĩno ndũgecirie nĩ bahasha theri nyitĩte nĩ wakĩmĩona ĩno nĩ shopping voucher ya nĩ wakĩona nĩ kambuni kana nĩ supermarket ĩrĩkũ na ti ya maheni nĩ wona nginya haha ũguo nĩ handĩkĩtwo nĩ mbeca cigana niĩ ndihenanĩtie ona nĩ hũre thaĩri na ĩkahũrwo stamp ũguo kuma haha ũgakorwo ũkĩinũka na shopping ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 5,000 ĩrĩa tumagarĩtio nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya EMG Realtors. Wenda mũgũnda korwo ũkĩamũkĩra kũu ũguo na voucher ĩno rĩ ti atĩ expiry date yayo nĩ mwaka ũyũ tarĩki 13 mweri wa December. Ũguo ũngĩigua ndũkwenda gũkorwo ũgĩka shopping mahinda maya ũgeka December no sawa bata nĩ ũmĩige wega. Haya tũkorwo mũgĩũka haha ũguo tũkorwo tũkĩmũnengereria iheo cianyu. Haya mwakorwo mũkĩigua atĩa wĩgiĩ tabarĩra ya Kĩndũ-wa-niĩ twambĩrĩrie na Mũcioka. Niĩ ndĩ mũkenu makĩria tondũ ũroka kũ participate nĩ twageria harĩa tũngĩhota na Ngai nĩ atũteithia twahota. Haya mũndũ witũ wa Wanjikũ. Wambere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe chance ĩno ndũrĩte ndĩrirĩirie gũthiĩ studio
no muthi ndakinyanga studio. Na no wega twire ndorire Ithaga TV. Aya ni amwe ario marerutĩire o enyewe. Namba ĩyo tũramera mũhũre niguo kana tiguo? Niguo. Nĩo maraoire namba ĩyo marahũra marauga atĩrĩrĩ, ithuĩ no twende gũka tũrĩ na mwendwa wakwa tũrakenio nĩ ciũria icio na no twende gũka tondũ nĩ twĩtĩkĩtie. No na kwĩtĩkia ũrĩa gwatũma mahotane. Yes. Ũguo nawe ũrenda gũka na mwendwa waku nĩ wĩtĩkĩtie nĩ mwĩine kana mũtioine kana nĩ gũikarania mũraikarania. Ukorwo ukihura namba ĩyo kana ukiandika ndũmĩrĩri nguhĩ ukorwo ũgĩũka. Haya, ũtaro mũhikanĩtie mĩaka 3 na nuthu nĩ ũrĩkũ na njĩra nguhĩ? Tambie na Mũcioka. Ũtaro wĩgiĩ kĩhiko kũrĩ anake. Ũrĩa ingĩhota kũbara anake no ndĩmere kaingĩ matigetire kũikarania na mona maingĩra kĩhiko-inĩ mahoye Ngai amateithĩrĩrie maũndũ mega kwagĩra. Wanjikũ Wĩtĩkia Ngai, kũiga Ngai mbere maũndũ-inĩ mothe, kwĩhokana na gũkiranĩrĩria. Mathĩna thaa ici nĩ maingĩ, ũyũ waga we wona mũgatukania mũkona. Tukorwo tũkĩhũra rũhe nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Na nĩ thengiũ mũno makĩria kumanagia na hau ngoro nginengere iheo cianyu. Ici nĩ iheo cia kuma kambuni ya wendia wa mĩgũnda. Wenda kwĩgwatĩra kamũgũnda ona ithe na nyina wakĩarie, kambuni ya AMG Rentals na nĩ etĩkĩrĩrĩke na makorwo na mathataito by the way, matirĩ ũmbroka mĩgũnda yao. Ũguo wenda kĩrĩa wĩ nakĩo waranĩria hamwe nao. Oho na shopping voucher ya ciringi 1000 ningĩ ciringi 5000 na nĩ twakorwo tũkĩmũhorera rũhi na tũkĩmũkenera nĩ gũkorwo mũkĩhotana mũthako kĩndũ waniĩ nĩ mwĩtĩkia nĩ wama nĩ mwaigũra nĩ wama yeni. Haya, korwo mũgĩcokereria. Aya, family ya Mũcioka cio makorwo makĩinũka na ciringi kana shopping voucher ciringi ningĩ ciringi 5000. Ũndũ ũmwe nĩ heo cia kuma kambuni ya AMG Realtors, kambuni ya wendia wa mĩgũnda. Mahũrire thimũ makiuga nĩ tũrenda gũka. Ũguo nawe nĩ ũrenda gũka na mwendwa waku nĩ mwĩtĩkĩtie atĩ nĩ muoyaine, hau nĩho mũno korwo mũgĩũka mũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ tugakorwo tukimũrehe kana mukorwo mũkĩingĩra draw ya gũcagũrwo gũkorwo mũgĩũka gũthaka tabarĩra-inĩ ya Kĩndũ Waniĩ. Kumanagia na hau tukorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ya Kĩndũ Waniĩ o nginyagia mũthenya ũngĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Boy, tũkumagarĩtio nĩ kambuni ya AMG Realtors.